Ũrĩmi wa kahũa nĩ ũrĩmi ũtarĩ wahota gũcokereria gacĩra ka umithio kwa ihinda. Ũmũthĩ ũyũ arĩmi a kahũa makĩamũkĩra marĩhi matarũmanĩrĩirie cama wa mbeca cia kahũa, kũrĩa mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku thogora wa kahũa ũragũire na gĩkĩro kĩnene. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie gĩikaro kĩa anyiti itemi matiganĩte arĩa macemanĩtie hamwe na ministry ya thothaitĩ nĩguo kũmatha nja ya umithio wa kahũa. Ihoto cia mũrĩmi wa kahũa nĩ ikonekana hĩndĩ ĩrĩa mawatho macio makambia kũruta wĩra. Nĩ twaiguithanĩria tondũ already nĩ mambĩrĩirie gũtindĩka watho ũcio ũrĩa tũkayagĩra nĩ ũcoketio parliament, nĩ ekũũhanyũkia nĩguo mũico waguo, I mean, kĩambĩrĩria kĩa full implementation cia reforms cionekane. The buyers are almost like they are almost punishing the farmers because we have a group that is fighting for their survival. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya thothaitĩ ciothe bũrũri-inĩ, tũrĩa nĩme na maburũka a kahũa matirĩ marenyenya rĩu makĩgiritanio na mathogora ma ũmũthĩ. Nĩ twarĩrĩria ũhoro wa thoko ĩrĩa ĩthũkĩte mũno ĩgacoka nginya rĩu $180. Andũ arĩa tũreta cartels na thirikari ĩreta brokers na kĩ no ene ũhoro wa gũthũkia mathogora, to marenda tũhũrĩke, marenda tũnyarirĩke nginya twambĩrĩrie kuga kĩoyei kahũa. Last week or somehow, the cost of the coffee in the auction was costing around $180. If you go to New York, it is costing $700. The same coffee, Ethiopia, it was buying or selling at 400, around $400. So it has not, it is even dropping below what it was that time. And because we have talked the minister and the PS allowed here, they have taken that one up, and I believe there will be a change. Anyiti itemi aya makonania mwĩhoko mũnene na thirikari ũmũthĩ ũyũ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua agĩthukĩrwo matamu ma gũtongoria kwarahũrwo kwa umithio wa kahũa. Tũrĩkĩtie kũmenya Gachagua ena ngoro ya kahũa na ndũkainainio nĩ acio marauga atĩ wĩra wa kahũa nĩ mũritũ. Wĩra wa kahũa ũritũhaga, ũritũhaga players cia magendo, players cia magendo icio, cartels na irio na acio angĩ nĩo mararia ũhoro wa ũritũ na marenda gũtua ũndũ ũcio ndũngĩkĩka nĩguo ũkue ngoro. Kũringana na mũnini wa president, arĩ na ũhoti wa kũnyabara gũcokereria kwa ũrĩmi ũyũ, rĩu makiuga ũyũ ti ũrĩmi ũngĩrema gũcokereria umithio waguo. Arĩmi othe a kahũa Kenya ĩno nĩ makũnyitĩte mbaru na harĩa ũgũtũbatara nĩ tũgũgũteithĩrĩria. Wenda tũgwĩtĩre arĩmi othe, nĩ tũkũmeta ũmone nĩ makũnyitĩte mbaru tondũ nĩ marĩkĩtie gwĩtĩkia ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũrĩmi wa kahũa kuona wĩyathi wake nĩ rĩu. Ona thengia ya thirikari gũkorwo yaigĩte keheri-inĩ ciringi bilioni 2 irĩ kĩgĩna kĩa ngombo cia arĩmi a kahũa, ũrĩmi ũkoneka gwa gũkorwo ũkinyanĩire, rĩu mawatho ma kwamũkĩra ngombo ici makĩbatara kũregerio. Thirikari nĩ twaria ũhoro wa kũũkuhĩhia tondũ mawatho nĩmo maritũhire mũno, na rĩu nĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte ũndũ ũcio wĩkwo nĩ KPCU na ithuĩ ta atongoria National Union tũkorwo twĩho through our unions. Kamĩtĩ ya mwanya mbunge-inĩ ya kĩbũrũri ya Coffee Caucus onayo ĩkoneka gũkorwo ĩkĩrũmanĩrĩra na ũndũ ũyũ, rĩu ĩkĩũria kĩhonia gũkinyanĩrio hatarĩ kũherithia arĩmi. KPCU. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. KPCU.